Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no Inoro rucini twakoro twarikia na Benson Munana wa Fahari Homes atwirira kuri indo cire kuri Kithioko na Makutano tugitiri hakiumia giki guona ari wega tutirihe na mamwe maundu maria mathumburaga andu mathumbura mici mathumbura family mathumburaga muturire wito na nigwenda twari uhoro wa timurimo no ni undu wiho witagwo autism. Autism ni mwana gukorwo ena mwiciririe na hakiri ciake ikiruta wira mugaru na ciana iria nyingi kana mugaru na andu aria aingi. Ukonaga ena mutugo wake wa mwanya, ena mwikire wake wa maundu wa mwanya, no digigwa ni kurwara no ni undu kurigana uria mwana hihi obetwo. Dena muciari ukoretwo no ndocio na muciari wihotorete kuona tene ateithiriria ciana ondu mwana meciri akoretwo na mathina ma muthemba ucio kwetukira gikundi kiria gutwira ni kiriko na gukorwa akirugoria njitekeria thini wa studio nyamukire Jerry wa Muturi na waigwa Muturi ukamenya ti Muturi ungi ni Muturi wa Muiro Ndungata ya Ngai. Jerry wa Muturi gaitheka rucine na karibu sana Inoro TV. Good to see you. Good to see you. Kwega muno. Muno kama thank you muno. Ndakena muno ni guka guko kwa Inoro TV. Na makiria guka ko interact nawe kama wakang'ethe. Na eroreri a Inoro TV. Jitagwo uguo woiga Jerry wa Muturi wa Muiro wa Inoro FM. Yeah. Ene wega uguo. Nigekeno kenene ona ni geko host guko. Nigetha twarie maundu ma na utuka tutiraria ndeto cia ukenererwo no nitwitikiraga uria kuri tondu maundu mangi ni mangai kana tiguo nikuo ni mangai na Muturi ni agenagia muno tondu ni ndungata ya Ngai biu niguo twajiria nake guko miaka mingi. Yes. Asante na karibu sana. Thank you. Hede tukwari uhoro wa autism. Turali uhoro wa ke na we na experience ile kuna autism. Okay, thank you muno Kamau. Experience yakwa na autism ni tondu ndi muciari wa mwana autistic na mwana wakwa kana mwana witu na Muturi ni autistic level 2. Eyo ni kuga ti ndithiete muno no ni thiete to level 2 tondu maita maingi ciambagiriria level 1 2 and 3 3 ni ria severe muno no ya mwana witu a level 2 na ni non-verbal ni kuga ndaragia no ni turatanya Ngai ni ariaria tondu thaici ena miaka 6 Ngai ni we mwene horo wothe Ngai no ariringa kiama. Amen. Koguo level 1 ni gukura ikura na level ikoragwo na level o uria irakorwo ina mathina maingi niguo itwikaga so severe. Taru level 1 hana atia no umenye level 1 ndikoragwo na mathina maingi na ni mahota gwika maundu maingi matari na support unlike level 2 na 3 level 2 no eke kaundu kanini wiki no level 3 arirayaga na uteithio wa mundu ucio ungi ate ena miaka 6 na ndaragia riwe mu communicate gati anake hihi wita muciari wa ithui ni tukoragwo na thina munene muno na ku communicate tondu ciana cia autism tondu ni makiremagwo ni uhoro wa ku express kana ku yari magia kana uria uigua mwana nduka ni wona mwana rimwe arira akirugarugaga akiguthithanagia ni kuonania mwana ucio ndarahota ku express na agakorwo ena indo twitaga tantrums throwing tantrums fujo taramenyekana no tondu araruta fujo ni tondu ndarahota ku express ena need arageria kuerethera mundu no ndarahota akaenda riu kurira kwiguthithania maundu maritu muno no rimwe ni makinyaga uria arathie agikago nyamu twitaga interventions therapy ni mahota gwika maundu no mekaga kahora gradually kahora ukimurora uguo ni akona handu haramutura
Lakiri mwana witu ndaturagwo ni handu ona ndanyuaga ndawa gutire ndawa anyuaga no riu kindu kiria kithina niyo social ugo waiga ko interact na andu aria angi na communication na kindu tureta behavior ndangihota ku behave mbere ya andu unlike taru ugo ndoka haha ri no jikare thi ndaika ta 30 no mwana wa autism ndangihota Kamau ndagike mone athire tene tatu tariri experience yo yaku nake mathina macio okay mwana witu ambiriirie gukorwo ndari na kindu gitagwo eye contact ugo ni kuga ndangikurora Kamau wona watu kumwariria ri ndangikurora na hanini aratinda kuwa kirugarugaga hapa kure agacoka agakorwo mwathi handu kana ciana iria ingi cioka handu ri we agakorwo ni areiga kando na andu aria na ciana iria ingi kana tuge ni TV mukuonaga we woya wamwitia ucenjie we agatigana nawe na agathie ndari no horo we thie na mbere tukinotice hena gathina kanene muno na marakara gikeno kiingi we ni iria yake ni iria ndakenaga ndarakaraga ario hau kuria ni ariaga kawaida kuria ariaga onangiuka haha ugwicira no mwana wa icinge cietagwo cia kawaida cietagwo ni ataramu neurotypical no angetitia ambiririe na ku behave hau niguo kumenya there is a problem tondu wa mbere ndangihota guikara thi haha ta hanjikarite ndangihota riu angirahutia indo ici ciothe ciguku studio tondu we riu arenda tu kuikara akidiscoverga maundu mwamenyire na miaka igana kana wa mieri igana ati na mathina ma muthemba ucio okay ithuĩ twamenyire ena miaka 2 na nuthu na gitumi kire giatumire tumenye Kamau ni ati our first born ni agwite ena miaka 3 na nuthu na thaici ara approach 18 years kugo miaka yothe aturite on therapy kugo therapist uria ukagari nona ni mutaramu ni amenye kuo ni aroraga mwana ucio akona there is a problem no akarigwo atiriri tondu niyo ni kigiki akarigwo ria ngitwira muthenyo mwe akini approach akinjira atiriri mwana uyu ni ari athimwo matu ngimuria matu niki kamathimago ithu tondu mwana uyu ndirona ndararia na wamwire kiondu ri ndari na nyamu twitaga comprehension ati undu uria wamwira ri ndegwika arika baadaye na no hinya iniwe nginya eke riu hindi ria atwirire oguo atwirire ni tukugutuma handu kwi ndagitari muthie muthimwo ageragira kundu kuraihu muno gutugerithiria ati eguthie kwa ndagitari wa matu no ndaratwira hena kindu kingi underlying issue tugigithie kwa ndagitari wa matu agitwira atiriri tutinge guthima nginya uthie wandikirwo ni ndagitari tugitumwo kwa ndagitari witagwo neurodevelopmental doctor twathie kumuona ari niwe watwandikiire audiology test twathie tukirwo mwana witu ni araigua na matu make ni mega actually make ni over 100% kuigua gwake kuguo ri tukirwo riu hakiri na thina ungi mugucoka ku kwa ndagitari ucio wa neurodevelopmental nigetha amurore ringi hau niho twahereirwo diagnosis ya mwana ucio ni autism spectrum disorder yes ni kairetu ni kahi na niko our last born karugendo ni karugendo na thaici kena miaka 6 kuguo kuma 2.5 tukite na therapies ginya riu thaici na no agithia akiachivaga kahora na ti karugendo kahuthu Kamau tireke ngwire tondu mwana tocio kwirwo ati hena kindu gitagwo ati therapy icio twatumirwo ni ndagitari twambire tukirwo tuthie tumwike ekagwo therapy citagwo occupational therapy nigetha amuteithie tondu ndari na eye contact ndarahota ena behavior taru anginyita karatathi kanini uguo Kamau kanini no akanyita agatinia kanini fiu tunini tutaini to macro tigana na micro macro ena behavior citagwo repetitive behavior no atinde hau na hindio haha uguo ri umugurire to inene tunini na ndangituhutia no ekuya karatathi kana tissue
kana ga sponge in fact twana kona thina muno nona ite tondu cigikoro cina sponge akaruta atinagia ithu tweyuragia atiri ka sponge agitithiaga ku kumbe aigagira agatinia kanini agacoka akanyita na guoko agatura nako agathia gagate haria gagatera eguthie ningi o arume tu sponge o ingi mukirora gite yakinio Jeri wa muturi wa ndungata ya muiro mwana uyu ni athia cukuru ni athia cukuru no athia regular school okay ni twaria raizire mwana wa autism especially mwana witu reke njuge haitu twamutwara cukuru ina ya special etari na ciana icingi ndangihota gwika ati ndangihota guteithika makiria tondu wa mbere uguo turoiga ri thina wake ni social skills na communication skills na behavior maundu mau mothe matiekagwo handu hena andu angi kuguo ri nigetha arani behavior ri egwikara na ciana ingi iria itari na spectrum take kuguo tukiopt tumutware regular school na twagire na challenge ya gukorwa ati cukuru iri ingimwitikira but rakire ni tuonire cukuru regular school ikimwitikira na riu athomaga regular school no riu ndakire level ya ciana iria ingi tondu we agithoma program itagwo individualized education plan kuguo we ndangithoma ati uria ciana cithomithagio haria ni mwarimu akarugama we no muhaka mwarimu oke haha amuonie maundu mothe kahora na program yake wiki tondu iria ndangithoma nayo weta muciari wake wa murora ni aranyita maundu ma kirathi ni anyitaga no anyita maria selectively okay tondu maita maingi ciana cia autism ri ni cicaguraga muno maundu kindu ta weta kwandika mwana wa kindergarten akiandika we erevo maybe ya gukala tondu ditamaso cithiaga ikarega no ni brain irega ku coordinate mwana thaici ni kwandika urandika kuguo andika kuguo revo yake me gukala we ekiria we thutha kidogo de na ma Jeri wa muturi ni mwethete uteithio muno mugithine kana mwana uyu na kuri waciari ingi mena mathina ta maya nijo ni marandika message ni tuguka hari cio niguo muragwo atia undu ni uthiraga ni uhonagwo ni uri dawa okay ndagitari moigaga atiriri once an autistic always an autistic agutura uguo it is a condition tondu ti murimu kuguo ri undu uria matwiraga twike ri ni wike interventions wike wambiririe kumuteithiriria tene oria ungihoteka na ni moiga muno mwana ni agirirwo gwikwo early intervention munini nitakuga atia nita muti we munini no we munini ni urungikaga gukira wikite atia we mukuru kuguo matuma mundu kwi equal therapies na ya mbere ni occupational therapy behavioral therapy speech therapy tondu ndarakiaria na kindu gitagwo play therapy guthaka kuria andu tuhuthagia to them it is a very vital thing uguo wona kana gagithaka we muciari kena cokeria Ngai ngatho ni kuri matathakaga ona matoi guthaka iyo ni kindu turihagira kama mwaneko ti ati ndagitari wa mureha therapy ati ni undu munene guka gwika guka ikare thi haha ta haha ndi na hau uri muikanirie mubira ukamuriha guikaniria mubira na mwana ucio egoria Jeri wa muturi na no ndikanie mwiroreri ni muturi wa mwiro ndungata ya Ngai niguo thino ni muingi Kenya ni muingi meciini ni muingi mafamily-ini maitu okay kuma riria ndeyumiririe na ngiambia kwaria uhoro wa maundu maya ri ciana aciari ingi ni meyumiritie kahora no meyumagiria ta marehitha mena guoya na ningamera atirire mutangiaria mwiyumirie thirikari ndingimumenya kuri mwikuo na the other problem kwinayo ni ati kama ciana iria ciikuo ni cia tuhi tuiretu ni tutare riu meyumiria ri mekunyitana atia mekunyita gwikiama gia kumanyitithania gwi gikundi kigituma aciari aria mena ciana ina mathina maya ma autism manyitane mekunyitanira ha Okay aciari ni wega manyitane tondu wa mbere kama thini wa autism ri kana mwana ena thina ri mwana ndoi
no mundu uria oi ni murwaru ni muciari kugo muciari ni arabatara gukorwo ena support group aingire oke tunyitane tukorwo turi aingi nigetha tuhote kwaririria mathina ma ciana citu tondu mwana ndoi ena autism we niwe oi mwana areciria uguo niguo gukoragwo ongo ndaragia eciragia andu maikaraga makirite ongo ndoi ku behave eciragia andu maikaraga makibehave uguo kugo muciari ni agirirwo ethe kana oke tunyitane tuhote kumaniriria tondu kwi mathina maingi mokanagiriria na ungimenya mwana waku na condition ta ici tondu uguo ndakwira kama once an autistic always an autistic so muciari ni arabatara support nene muno makiria ona gukira mwana muciari nigetha ahote guteithia mwana no mwaka akorwo ena ugima mwega wa mwiri tondu maita maingi aciari ndi wa mbere hindi nderirwo mwana wakwa ni autistic ndaiguire ndagia na anxiety itaramenyekana I don't know tondu ndiramenya atiriri kukonderwo once an autistic always an autistic kuguo mwana uyu ri no muhaka ature agite ena mundu uramuteithia hiko ciothe aya riu ri hena gikundi murarugoria kiretwa gikundi kiria turarugoria kiretwa Infinite Child Foundation na nigia ciana kana aciari acio mena ciana cina autistic na mathina maria mangi tondu ni nyonete ni maingi na makiria muno me being affected na rugendo ruru ngona ndingihota guthie ndi wiki ni ndirabatara andu aingi nigetha tunyitane tuhote gutindika ngari ino ya spearhead mathina ma ciana ici kwa seconds that nigetha tuhumuke tatwire igongona rigakorwo ku na mundu angiguteithia atia mukirugoria Infinite Child Foundation. Thank you. Tukarugoria foundation ino rocio ya Infinite Child Foundation kuria mwena wa Buruburu phase 4 cukuru ine wetagwo Kida Start School na ni turabatara moteithio matiganite wa mbere ciana icio ni irikwayaga diaper kama waka ngethe matihota aingi matipoti trained one mundu mugima na arabatara gutumira diapers na ngeni anene marahuthira ginya sanitary towels na ni makoragwo na mathina maingi muno kugo mathina mangi ginya mairio tondu nyonaga hindira mwana kana agia na disability dimenyaga poverty ikoragwo inyitanite yukanagira ati it is like poverty and disability they are intertwined kugo muciari wa autism na mathina mau mangi ni marabatara gutweka empowered kugo maundu megie besha it is required much more good ngetha tomukare wena namba mundu angihura mundu akienda kunyitanira na inywe ungienda kunyitanira na ithwe mwiroreri no utuhurire namba 0728 778283 eguka Betha Jerry Njoroge 0728778283 ate ciana ici ni ifataraga irio ni ifataraga diapers mathina ni maingi mukirugoria Infinite Child Foundation no gutethiriria mwana uciaritwo na thina wa autism wona wina ugima wa mwiri iranga ithengio ndugathie haraihu mwiroreri ni turacokereria studio twina Jerry wa Muturi ndungata ya Ngai Muturi uria mwe wa Muiro uyu ni Jerry wake tunake guko studio turacokereria tita guko kumagwo good thank you na guthina mbere na kwirorera Inoro TV twigire kereka ria gutiriha tafarira ya Inoro rucine na guko studio twina Jerry wa Muturi wa Muiro na turageria guthaitira andu aria makona thina wa autism amu Jerry na Muturi mena mwana ukuretwo na thina ucio kamwana kahe ka miaka 6 Jerry gorie ri muinge riu uyu wa kawaida ri umukuaga ate nywe muri ta ciari mena mwana wina thina ucio kana muinge wa kawaida ukuaga mundu wina thina ucio atia tondu we ni ukikanywireire Okay, Kamau andu aingi ni makoragwo magitorora na maitho like tatuhititie kana hi tutiracitio kana he undu twekire meaning there's a lot of stigma and discrimination na kuonania na kurora ta mwina gathina na gutengwo thini wa society na maundu mau mothe nimo macungagiriria mundu akaigua ndangihota gutwara mwana wake aka interact na ciana iria ingi
tondu ni turagia tura discriminate na stigma iguru muno thiini wa society. Yeah. Stigma, yani andu maramwitigira, andu maramurora na kaundu keho. Yeah, exactly. Ni mugeragia kuingirio kana hi maundu ma unduire uguo. Gukerwa nga hewa etekete ona ngaki uguo. Ni muri mwarehero ndeto ta icio. Irera cia muthemba ucio. Wa icio ni nyingi. Icio ona nicio itugomeire guka kwirwo mamu wanyu ndaracitie, shosho wanyu ndari aracia, he maundu mutekete kwanyu, maundu maingi mau mothe tukite tukerwo. Na reke ngwire mundu ni mundu Kamau wikoraga ni wambithie kurora. In fact ithu ni twekorire tugithie gutwiria nigetha tugikinya makinya mau metwika ma traditional ka ni tukinyite. Na ona tweka ari autism remains to be autism. Andu ni matige kurora ati kana ni atia gwekirwo kana ni ki autism ni condition ne fatara kurorwo tene. Yeah. Ciana cina autism wajira mathina ma marikuo agene gukira niguo agene makiraga mundu ndenda kweyaria mundu ndenda kweyuga inyu mwakinyire hajeri mwina muturi mukiona tukoyaria tutigukira ringi no kwa andu mahithaga mundu muno makiria na ciana imwe kora mici cio hetwo na nyororo mundu ndegukira but then ni mwendete mwana uyu actually kama ureke ngwire one experience I had OT uria kana occupational therapy uria muonaga ajuriria atiriri Mama Thion, unajua etagwo Thion. Mama Thion, unajua unapenda Thion hata kuliko watoto wale wengine. Ngimwera reke ngwira ndioi. Meaning ucio tondu ni therapist ire nionaga ni twendete mwana ucio kuri ciana iria ingi na ni tondu maundu maingi no mwaka tumwikire. Kuguo ni tuiguaga twina attachment nene muno. Kuguo ni tondu he fully depends on us. No teithio witu. Neguo. Mashukuru marikuo. Mashukuru ni limited. Na mashukuru maingi ni turegagwo tondu nie ni ndathiete shukuru ya ciana icio ingi ciakwa kuria mathomaga na makinjira o matingio mwana tocio ni ndaiguire uru makiria muno in fact ni ndaririre nderwo kuria aya ngiri mathomeire ri ndukire kiona uyu athome makinjira aca ingimutwara kou no ndimuriheire mwana wake special no mwalimu wake special ru ukona atiriri mashukuru ni magirirwo maconsider gwikira department cia ciana ici tondu ciana itiratiga guciarwo ciana cie micitithia cukuru. In fact kama ureke ngwire ni kwina kindergarten ni cirathie cikiumagira kana na primary no wakinya hari ya high school dio thirikari yuga mathieko primary ni ukuona ni kuri autism department no wathie high school ri tiuka kama uniona kundu kwina high school ina department ya autism ya cerebral palsy down syndrome gotire kuguo hau hena thina munene muno. Tatwira tirere Jerry wa Muturi ngoda ukori atia wina ciana igetigo then no yo wina thina oyo no wina thina no mukithiaga auti ndecia no mutiketi date nyumba no ginya ni mukiumaga ciana ici ingi ciao ri amuru wa nyina na mwari wa nyina ri na ici ingi cia society ri cikuaga mwana wina autism atia warora wita muciari ni mahendugo ni ciana citu cio ni cietikirite mwana wao no ciana ici ingire citinda cimwiroreire ikarigwo no ciana sti understandaga kuguo ona ciana ni ciagirirwo cithomithio ni kuri ciana cia muhirigo ucio na ni ciagirirwo ku interact na ciana ciao magatia kumerorera na kumorira muno ni mamoragira we muciari no igua wa ngoro yaku uru tondu no wende ma ke interact na kana mathake na ciana iria ingi. Okay. Todo ndagari kwada sa todo nikiakaga ni okay tariu no akoretwo na tuikarite thi we no ahetukire gatagati wao na makinye tondu ndoi matiagirwo gukinyangu no arugaruge gitiinyi no kiakinyange giti muikarite thi no akinye akinye metha iguru teno tondu ndoi na nikio turoiga atiriri ni mari behavioral issues matiwe ko behave thini wa andu ati uria ugaga atiri ndathie hanari hekagwo
we doi doi tu kaha twagirwo ku interact na go socialize nikio matire na social skills na matire na behavioral skills na communication na ruma mother nigetha agia na muri ni wethe therapist acio kwanza megoro muno. In fact hena thina ungi ukoragwo ho Kamau insurance nyingi itire haga therapist ici na therapist ici ri ciagirirwo gwikwo nyingi oria ukungihoteka ta ithu tukorwo twandikirwo minimum of 4 therapists per week. Oguo ni kuga atia thikũ 4 per week no mwaka ukorwo na therapist na therapy ndire raithi igoro muno Kamau. Na wathi gwi thibitari iria ciraofari ni very few na nikio nie ndirarorire ndirona hakwa mwene I have to come up gerie ku fill the gap ya guteithia ciana ici kana aciari aya nigetha mahote ku achieve milestones na kweyaria ni kwega Njeri nekegura kweyaria ni kwega riu rucio tutanye ki kuria ni buruburu ni buruburu ukajia thaa cigana kirugorio kia Infinite Child Foundation. Okay, ku rucio thini wa Infinite Foundation launch ni tugakorwo na maundu matiganite ta medical screening camp igekwo tuho na ni tugacoka tukorwo na computerized eye check-up igakorwo ituhu ni tugakorwo na kindu gitagwo pre therapy ciana ku ni karugagira mabounce castles ni magakena me hamwe tondu kundu kuingi Kamau ciana ici cititikagirio guthie na ku interact na ciana iria ingi kuo muciari we hau agoka na mwana wake ku matikagirio ku magatinda ku makirugaruga maekenere na mone mwago ta ciana ici ingi mundu kwenda guka dirikani na beria ni 0728 7782 83 yeah tatwire riri mathina mage challenges ige iria mucamanagia nacio muri ta ciari mari na ciana cina mathina maya kana thina uyu wa gukorwo ari ugira ni autistic etagwo children who are autistic kwira gwatirire Kamau ndukana ambiriria gwita mwana wa autism na autism ambiriria a child who is autistic tondu mwana no mwaka atwike mwana mbere acoke agie ki autism kugo ungiambiriria na autism that is stigma iguru muno kugo wamba ku define stigma mbere ya define ki mwana kugo mwana no mwaka define a child who is autistic then o define autism hau mbere ni gukoragwo na mathina maingi muno ta financial constraints tondu wa mbere therapy ndo akigwa ni ta minimum inya per week insurance nyingi itirihaga kugo mundu muciari no muhaka aingire muhuko arute mbeca nigetha ateithie mwana uyu guthie therapist na citikagwo muthenya umwe kana mweri umwe tondu ta ithu twikite more than 3 years and a half na tutitigite na ni to muthenya nginya gwitu kwahianire tari thibitari tondu tutingihota kumutwaraga therapist hingo ciothe so tukiopt mokage mucii na gutikire insurance ingire ha mucii kugo ithu tu bidagwo turihe kuma muhuko na tugakorwo ringi ni turariha ta igire kiria thibitari ucio ni thina umwe thina wa keri ni time pressures gukena no ri andu akawaida mathia na kugukena ndungihota guthie tondu ndwihota gutwa guthie na ki na mwana waku ina social setup tondu ri andu ni makiregire mwana uyu ri kugo inyu ni mugwika atia no mwihorereire na kuna ciana ciaku iyo ni thina umwe tukoragwo nao tondu andu mati understandaga na ngacoka ngoiga maybe they are not aware about such conditions na wagia condition ri society ndigigwitikire Kamau thina ungi ni marital conflicts jamanitie na aciari aingi immediately mwana heo diagnosis na muthuri a realize arikithagia ni aririhagira mwana therapist na ciina goro muthuri no guthia thiaga kugo marital conflict magathie in fact he muciari wa njiraga mathire Kenyatta etereire muthuri athi kuriha maheo diagnosis ri inwe athire muciari etereire hau muthuri wake ati athie kuriha okeri akorire muthuri aikarire mathaa ta 3 hau nja etereire therapy rihwo akirwo hey muciari ukaikarire muno ati akayutakiri urarihirwo akirwo ni kashia guko athuri maigwa diagnosis iria yeko no guthio mathiaga kuguo
marital conflicts ni nyingi muno mathina ni maingi ma aciari gutigana tondu mundu muthuri ni amenya mwana ena kiria ena autism tondu ni amwisha maku mothe ni tukoragwo na undu ucio ndakwira wa social isolation na undu ungi kwa so tugia muno Kamau uncertainties about your child's future what will happen ungikorwo tariho but the good thing ingiumireria muciari ni amenye atiriri God is in control Ngai wira-ini kana mwana waku ni arabatara guteithagio hingo ciothe Ngai nioi na Ngai wira-ini kugo depression na anxiety kana stress icio nyita muciari tondu ni kuimagine ingikorwo itariho no ngiteithia mwana wakwa ni mamenyage Ngai eho na no amateithie nitukoragwo na thina ungi wa house girl challenges airitu wira kama matikaraga mwana ni arabatara guteithio ungi ni arahuthira diaper na ni mundu munene muiritu no guthie athiaga na gugakorwo ni kuri na kindu twitaga andu kwaga kumenya iyo ni lack of awareness ati kwi ciana cia muthemba ucio iyo ni kindu gitugia muno makiria tondu andu matioi gwi ciana cia muhiriga ucio kuguo ni wega andu mamenye kwe ciana ihiana uguo na ni cibataraga assistance citire na thina ungi no kwenda guteithio tondu meciria mao ni tofauti na maitu Rocio turaroka niguo tukaruguria Infinite Child Foundation taturirikanie mundu toy buruburu neha mundu agiuka atia Okay, mundu toy buruburu haria waima Jogo Road immediately we haria handu hetagwo Makandara buruburu ni njira ya kuingira hau hetagwo Mumias Road tugakorwo handu hetagwo Phase 4 Kinderstart Schools Phase 4 kuma thaa 3 nigetha tuikaranie to interact tondu ithui tura advocate for integration inclusion in the society nigetha to break barriers cia autism na to embrace abilities na to embrace andu othe ni maiganaine na magirirwo maigananio equity it is very vital neguo ugu heru hendiria mundu arathutukanio ruo runene muno kama mundu igua ngoro yake yainama ati gukorwo ati ni ndingithie na kanitha na mwana wakwa tondu kanitha matiri undu marugamirire na kanitha wagirwo gukorwo we free kama wa Kang'ethe tukirihio cukuru tukirihio kuria kungi kwina invite on kanitha matigitwakire nyamu cietagwo social sensory integration room ati mwana atwika overwhelmed Kamau agatwarwo karumu kau akarugaruga bounce castle akarugarugira treadmill agakena by the time aracoka kuria kanitha-ini ni ahota go concentrate magiana kindu gitagwo matwikaga overwhelmed no matwike overwhelmed ni andu aingi na muno kana kundu gutari na matathondekete sound njega sound ni affectaga ciana icio muno Kamau na kuguo na kanitha ciakwo kana social places ni ciakwo ci sound sensitive in fact ciana nyingi ona citindite cihingite matu tondu they are very sensitive to sound na atwikaga so abagia riu kurira guthuru tantrums no andu matiramenya niki ni thauti icio ni mugambo uri uramugia mugambo kwa somagiaga muno makiria kana no athie atwike overwhelmed ona ni kara no ne kara red amakio rimwe no ne green na yellow amake no ne red emukenie ta wako akenagio ni kara red ona no aturekirite nguo cia red iyo no yo apikagi ici ingi ndangihutia riu ndenda tutirihe angikorwo he undu itakuretie Njeri wa Muturi ungenda gutiga wera eroreria ya itu no umere na no ngiurio na namba ya thimu no ituhe ringi nigetha tukionoria o mundu angekenyita itemi akinyitanira na inyu guteithiriria amu uyu ni wira wa Ngai muraruta Infinite Child Foundation irotherema mugro twika guthi na mbere na guteithia andu aria mena mathina na mutikerire mutikaigue uru Ngai akaga kwenda gwake. Okay, thank you muno Kamau. Ni ure ngienda gutigira aciari tondu ti ciana aciari ni meyumirie ni marie moige ciana ciao ni cihiana nona nigetha society mateithie society ndingi guteithia wihingirite nyumba society ndingi guteithia wohete mwana waku na nyororo society iguteithia warugama weyaria nigetha mwana waku ateithike rucio tugakorwo Buruburu Kinderstart School tukilaunch foundation ino ya kutindika maundu ma ciana ici muke inyothe mutunyitirire uria mundu angihota uria utakahota namba yakwa ni 072877
8283 nigetha tuhote kwaririria ciana ici ciena mathina maya ma autism na maumangi. Thank you. Asante, thank you muno. Jerry wa Muturi wa Muiro ndungata ya Ngai gikundi kia Infinite Child Foundation muroge no torania kwa ritwa ria Ngai. Thank you. Tugukinyia ndeto ici hau nigetha kimuri maingire thutha ucio tugia na uge waku. Kiumia kimwe ni giathira Njoroge wa Githĩnji watigia kiumia kingi kimwe na tondu ndaigua roneka kithioko egwa Njoroge aroneka kithioko agikinya makinya akiguraga mburi mumuririkania agicoka guku agoka na mburi ngima yakwa tondu nderwo kuria ari mwiroreri jetego Kamau Akang'ethe tucemanie muthenya wa kiumia kuri Nord FM ya tafarira ya Ngogoyo nyimbo citu tita guku kuma gwa